Dinoho gwicirio ni gukoretwo ndakiuga mo wa wabo rauga ndirerera kuma Kariobangi twina mamu itumiri wa boi arauga anja ni bea nie ndirauga ni Dinoho aha na gikuyu giaku anja ni bea haya Maureen Mwaura kuma Naivasha thengio Mashosho Junior urauga ni Boboi kana Spiderweb niguo urauga Maina Francis Karish kuma Kirinyaga arauga ni Kiajege urauga ni bea haya na ngimara kiuga me locked theini wa ceceni ya Kameme TV thengio muno makiria thina mbere na kundumira macokio maku ni gukorwo ngimathoma o tugithiaga na mbere na mutamburuko witu wa mohoro haya tugithie na mbere na mohoro maitu andu aria maheirwo kandarathi ya guthondeka itina loka cia Ruto county-ini ya Nyandarua makirie gutiriha wira uyu undu uria uthiete na mbere na gutugirio ni thukuru iria irikitie kwamukira makiuga muhihinyano ni uthirite irathi-ini umwe wa aria maheirwo kandarathi no makoretwo magithomithia anake aria matiganirie mathomo county-ini yo uthondeki-ini wa indo cia mbao niguo gutigirira ni mehanda muturire-ini toria wa Boi wa Njugu na aratariria fiti mishumari nyundo na mbao ni imwe cia indo iria anake aya makoretwo makihuthira hari uthondeki wa ite na roka iria ciaheanirwo kandarathi ni thirikari kaunti-ini ya Nyandarua. Most of the workshops they are doing very well and we are happy that probably by the end of this week they will have delivered the desks to the schools. Umwe wa andu aria maheirwo kandarathi ino ni Joel Mwangi kuma Ndogino na hari gukinyaniria wira uyu acokaniriirie anake 15 aria matiganirie githomo ni undu wa itumi ngurani kuria akoretwo akimathomithia waki wa indo cia mbao o mundu akiigirirwo ratiri-ini na njira ya guthondeka ite ici maitho na meciria makirungiririo wira-ini niguo gutigirira hatire handu ha faca. Tuna beda twithondekeire tuna macini cia gucinirira na macini cia mbao iria ciraruta wira na kea mararutira wira haha. Job Muiruri ni umwe wa anake aria magunikite na githomo giki hatari marihi akiuga ni undu umuhingurite meciria na njira nene kuona akoretwo akihinda njohi cia ibango thutha wake gute mwihoko muturire-ini na agatariria uria githomo giki kimugarurite. Mimi nimeokotwa tugu katikati yani kwa vijana wenye wanakunywa bangi pombe. Sasa ameniita tu hapa na amenipea course bure kenete tondu tirathie na ku ati kunywa njohi no kwa andu manywa fagi uguo tutireigeria na maundu mau tondu riu twi busy ya tukiruta wira na kuona uthondeki wa ite ici ukirie kurikirira turacera imwe cia thukuru iria irikitie kwamukira indo ici kuria turakora ciakitwo kuringana na mendekithia maria thirikari yaheanire. Murutani munene thukuru-ini wa Mukoe agitariria muhihinyano wa rutwo irathi-ini ni uthirite ati ciana ici ni ikuhota guthoma wega guthomithio cikarite wega na ni ikuhota kuperform wega ukenete ithuothe ni kuona ati cukuru ni rabata na riu ni twakinya ikinya ringi ni undu wa kuheo ite icio 50 na lockers cia guikarira rutwo. But now at least everybody has his or her own locker and we are reading we are not disturbing each other. Gukiri uguo ritana ni rikitio kuri mbeu njithi kwaga kwingirania na maundu matangi mateithia muturire-ini ta uhuthiri wa dawa cia kurevia na ithenya-ini riu methe undu mangika niguo kugacirithia miturire yao. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
Thegio wa Boi wa Njuguna ni riboti yo njega. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gukarekereria ndumiriri muthenya wa rucio egi uria bururi woikaire mihango iri gatafanirio cikaro-ini cia bunge. Mamwe ma maria president atanyitwo gukaririria na njira ndikiru ni hamwe na king'uki gia COVID-19 kiria githiete na mbere na guthinikania bururi witu, ituge inya cia thirikari gatagati ka maundu maingi. Na toria nungari wa Kamau aratutariria a Kenya mari na matanya matiganite megie ndumiriri ya president muthenya wa rucio. Honorable speakers, my administration muthenya wa rucio maitho mothe magakorwo marorereirio cikaro-ini cia bunge riria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agakorwo akirekereria ndumiriri ya uria bururi woikaire kuringana na gicunji kiigana rimwe ria 23 gia gatiba ya bururi o ndumwe na mawatho ma bunge. is expected to create opportunities for local industry. Mana na king'uki gia COVID-19 abunge na maseneto anini tu no magetekerio kuingira bunge thiini riria mwe atongoria moho wa Tangatanga maugite ni makang'athiria giikaro giki kiria president ahuthagira oro mwaka kuhea Kenya mwihoko undumwe na gutariria maundu maria makoretwo makihanika bururi-ini. Kiundu kiria kingikorwo gikia mwanya muno ni andu kuheo mwihoko ni president tondu angiaga kwariria muingi na ere bururi haria tukinyite na maundu maria eranire no ra bururi uikarite riu angifirwo mwana ucio ona Wanjiku no aigue ni ahinyirika muno tondu ndiramenya ndangikorwo akimenya bururi uro rathi na mbere. Umwe wa maria matanyitwo kuigwo muhari-ini wa mbere ni president gutariria uria bururi ung'ethanire na king'uki gia COVID-19 riri na banene ya arwaru o ndumwe na ikuiria ciumanite na murimu uyu irathie na mbere kwagithia thirikari o ndumwe na maabitha ugima wa mwiri toro. Koguo ni ndirona president yake concentrate muno na Big Four no horo wa BBI no horo wa bururi uria wikarite no horo wa coronavirus. Itugenya cia thirikari ari hamwe na gutigira muingi ni wakinyirwo ni motungata mogima wa mwiri wakiwa nyumba cia raithi gutigirira kuri na irio cia kuigana o ndumwe no thondeki wa indo ni undu ungi president atanyitwo kwaririria na njira ndikiru. Broad based at least 1,500 vehicles. And this is a positive beginning. Na kuona bururi uri ihinda-ini ria gutereta ciĩgiĩ ũcenjia wa gatiba ndumiriri-ini yake president no atanyitwo gukahurira ndebe riboti ĩno ya BBI na mũrũgamo ũrĩa akaheana wahota gũkeheria nganja na kũhorahoreria ndereti hiũ ya kana mendekithia ma riboti ĩno ya BBI ni mabatie kũrorwo kerĩ kana ca. Korwo keri uhoro wa economy ya Kenya na muno tondu ni turamenya legacy yake ena issue ya agenda 4 gwicira ne ukorwo akiariria maundu maria mana aheanire promises ciake thiini wa githurano. Aria bururi urugameire guoka ni ungumania utamburukia wa mahinya utonga wa bururi gatagati ka mangi no matanyitwo gukeyumiria na njira nene na maya no mamwe ma maria meyumiririe thiini wa ndereti ya mwaka muhituku riri na wa Kenya kuma icigo ngurani maheanite matanya mao. Kindu ingienda president arore wega thiini wa bururi witu turore uhoro wa economy tondu biashara ni ithiete thi muno. Mutongoria wa bururi akagia na ihinda ria kurora arimi anini ni tukoretwo tukihinyiririka uhoro-ini wa biashara. Ndiratanya mutongoria wa bururi ni akorwo agiki address uhoro wigie mathukuru. Mutongoria wa bururi ri expectation ya twinayo iguru ri ni ati hari undu ungiuka ahinge bururi. Mwaka muhituku ndumiriri ta ino yarekereirio mweri-ini wa kana na president Uhuru Kenyatta ni akinyireirie bururi ni wihandite na njira igwete no mwaka uyu maundu maingi ni macenjetie na Kenya ingi makaigwa ta mahinyiririkite na njira nene tutekuriganirwo uria bururi uthingithite kumana na king'uki gia COVID-19. Ni ndumiriri yetereirwo na githethũko ni ya Kenya othe kuona kiria gigakorwo kiondo-ini kia mutongoria wa bururi kuona mamwe ma maria makariririo mahota gukaheana mwerekera wa uria bururi uguikara thutha-ini. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Haya, tugucenjia o hanini tukorwo tukirika iharo-ini citũ na timu ya bururi Harambee Stars
Umuthi mari na ngucanio na Comoros ya gwetha tigiti wa guthaka mbitika cia gikombe kia Africa mwaka wa 2021 mubira uria urathie na mbere kiharo-ini kia Moi Kasarani Stars maigitwo thiini wa gikundi kia G kuri na mwihoko wa kuhota ikereka riri ria mbere. Thaici ndirenda tukorwo tukinyitanira na mwandiki wa mohoro wa ceceni ya K24 Abula Ahmed. Abula, kama unaweza kunisikia, pengine unaweza kutuelezea mchuano huu wa kandanda unaendelea vipi katika uwanja wa Moi Kasarani? Abula. Kufikia sasa sina habari njema sana vile, manake timu ya Comoros imetoka kufunga bao moja. Sasa hivi kipindi cha kwanza kikiwa bado kinaendelea, kumesalia dakika chache kabla ya dakika 45 za kwanza kukamilika. Comoros wanaongoza bao moja bila dhidi ya vijana wa nyumbani Kenya. Kumbuka ni mechi ya kundi G kutafuta nafasi ya kufuzu dimba la taifa bingwa barani Afrika mwaka 2021, mashindano ambayo Kenya ina matumaini ya kufuzu mara pili kwa mpigo. Kumbuka mwaka 2019 Kenya ilishiriki makala ya 32 yaliyoandaliwa katika taifa la Misri, na mambo hayakwenda vizuri sana, manake walishinda mechi moja tu katika kundi lao. Hivi sasa wanapania kufuzu AFCON mara ya pili kwa mpigo mwaka 2021, lakini kama ninavyosema ni kwamba bado matumaini yanazidi kudidimia. Kenya imefungwa bao 1-0 hivi sasa, kipindi cha kwanza bado kikiwa kinaendelea. Na mengi zaidi tunasubiri kuona kipindi cha kwanza kitenda vipi wanapoenda mapumzikoni. Je, kutakuwa na mabadiliko kutoka kwa mkufunzi Jacob Ghost Mulei kujua kutakwenda vipi, lakini kikosi je kimekuwa na mabadiliko. Kumbuka mshambuliaji matata Michael Ogada Olunga hajapata nafasi ya kusafiri kuja Kenya kuiwakilisha timu ya taifa Kenya kutokana na athari za COVID-19. Timu ambayo anachezea kule Japan, Kashiwa Reysol, wachezaji watatu akiwemo mkufunzi wamepatikana na corona, ndiposa amezuiliwa na hajaruhusiwa kusafiri kuja kuiwakilisha timu ya taifa Harambee Stars. Mbali na hapo pia inasemekana kuwa Josh Onyango pia hali yake ya afya si nzuri, ndiposa hakujumuishwa kwenye kikosi cha leo. Onyango, kumbuka hiyo juzi alichezea Simba na kuifungia bao moja katika debi la Kariakoo kule Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Yanga ama watoto wa Jangwani ukipenda. Kwa hiyo mechi kufikia sasa bado ni 1-0 kwa Comoros wakiwa wanaongoza 1-0. Shukran sana Abula Ahmed kwa taarifa hiyo. Tunatakia kila laheri wachezaji wa timu ya Harambee Stars. Ni ngucanio ya mufirere rathi na mbere kiharo-ini kia Moi Kasarani gatagati ka Harambee Stars na Comoros, na kuona ati Comoros ni matongoretie na bao 1 gwa kibugu. Hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro matura-ini mukunyitanira na nungari wa Kamau thiini wa mutamburuko wa mohoro ngagikwendithĩria wiroreri mwega thie na wega tigwo na wega itikagiria tucemanie muthenya wa rucio. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangi.